Traure. Mwangi wa Ilia. Former governor. Ita governor wa mbere mundu muiru. Governor wa mbere mundu muiru. Na bebe ni meru. Na mirio I meri ni. Muigati wa theru. Na kundu guku kwina ngoma. Muranga na Wiratu. Na Mwangi wa Ilia. Na Magai. Kang'ata. Gavana mwambere mundu muiru Muranga ri. Ni arauga heho ni mugunite muno. Ni arauga kahiga-ini. Ni arauga ndekugia ri muni ya giciaca. Ni aikaire uru muno nja. Yes. He andu araragia itoe-ini ha. The video. Ndĩronire video mũthenya wa ira. Hana tarĩ a small a social occasion. Arauga na aratangatha Nyutu Niru nĩ wa Ilia wauga gĩtĩ gĩa senator nĩ ndĩraira Magai. Ndigũcoka kwa gũthomwo mohoro-inĩ. Rĩrĩa kũnyuo nginya cai. Nĩ arona nĩ ekũriganĩra. Arauga ndekũragwo nĩ rimuni arĩa ciaca. Heho-inĩ. Ndauga Nyutu ĩthagathage gũcokio mũtitũ nĩ wa Ilia. Na ndaingĩra Kang'ata hotana nĩngamwenyeria. Arĩthia kakakakakaka. Nĩakamenya niĩ ndiĩ kairĩtu. Rĩ mau mau. Ĩrĩa ĩrĩaga mĩtĩ. Kang'ata Elwo na nĩ niĩ ndauga. Iu arenda seneta. Arauga nĩ egwĩtia gĩa seneta. Nĩ etere mĩaka 10 ĩthire. Kĩu gĩturwa nĩ gĩakwa. Nyutu Elwo na Muranga nĩ gwakwa. Ndikwenda maũndũ fraudulent. Heu ndiwe gũka na slogan ĩrĩ. Ona augia atĩrĩrĩ. Na ndiroka na mbaru na ciama icio cianyu cia matu. Ndiroka na kĩama kĩa njaũ. Ena njaũ yake. Usawa na Magai. Kĩama gĩake nĩ kĩrarũgamia andũ itĩ ingĩ kana no kĩu. Ciama rita rĩrĩ nĩ igateithĩka. Mũndũ wĩna kama gake rĩ. Mũndũ wĩna kagui gake kaihĩta. Irio yake njũre augire andũ makorwo na kagui ga kũhĩta. Rĩu wa Iria nĩ ũkũigua nĩ egũteithĩka ngahia endelea. Kĩama kĩa njaũ rĩ nĩ gĩkwarahũka. Na andũ metie nomination. Na nĩ ngũikaranga njĩke NDC ya Usawa. Kĩrwo kũ keno. Kĩrwo Golden. Kana kwa aduti. Kana Njũmbĩ matuka-inĩ. Nĩ ndireka national delegates conference ya Usawa. Iyo nĩ DC ĩtarĩ na eni. Unaenda kuwa yake ni RDC. Iyo ni RDC, NDC. Rulo.
Wenda kuga kĩama gĩake netiwaki yake no ĩno ĩna njire ya iria Ririkana ũrerirwo nĩ mũrathe. ona njire ũrenda kuga na ikinya inene rĩa kuoya iria gũkĩra kĩama. Rĩu yake nĩkĩo ndakũraga NDC yake eherie yeni ikare DC. Delegate conference. Nini ndauga memba aitũ maumĩte kuma Rumuruti nginya Marindi. Ĩno etana NDC mũmake Nginya Rais Amis. Eni Twina memba nginya Butere Na Siaya. na Rais Amis. Iyo arenda gĩtĩ gĩa seneta. rĩu andũ a rũgongo 021 gavana wa mbere mũndũ mũirũ Wangi wa Iria nĩaramũheana gĩtĩo mũkamũthura seneta. Gavana Mwangi wa Iria no wĩra tu agũcia slogan nĩ egũcenjia. Iyo no acenjirie. But it is synonymous with him. Nĩ arike kuo. Andũ makĩdecide mamũhe kura rĩ. Mũgũthura mũndũ kana nyũtũ. Niĩ ndirenjwo turu. Kigogo agucagia rĩtwa rĩake kĩnjĩtagwo Jiu. Jiu ngũmũteng'eria arĩ hĩke ariuga Jiu augĩte wai. Arĩrĩkagia na wai. Tiogwo eguciragia atĩ Jiu ngũmũtwara rĩa kamũtĩ Mangai. Ekuma kwenye tuatuĩke Njũngũ merie. Amerio nĩ Jau. Jau merie nyũtũ. Slogan tũramũhe. Jau merie nyũtũ. Sema ndio. Ngojeni. Ngojeni. Etagwo Francis. Etagwo Furaji. Furaji rĩ. Akiuma nĩ atũrinĩire wa Fred. Anga nĩ tacokire. Harĩa ndatigĩtie therũ ndĩciringie Chania. Imenya nĩ acoka. Therũ ciĩrwo ngũciumagaria nginya kwa wa Mũnyoro. Yeye mwanagia na wa Mũnyoro. They are not the best of They are friends. not. Therũ ngũcitigĩrĩra wa Mũnyoro. Agũciringia Chania na aciringie Mathioya. Magatua ciũma. Mũrang'ai twĩ there. Njaũ ĩmerie nyũtũ. Na nĩ niĩ ndauga. Lavish. Lavish. For duolen. Nacio mauma gũtukũ ta njege. Acio mandũmagĩra EACC. Uguo Senate yanjĩrĩrie kwĩharĩrĩria. There's a new kid coming up. Na ndĩndĩeruo. Tawate former MP wa Kandara wa Tiro Waziri. Alice. Mena Alice. Kwete mahĩngane. Kwĩndĩ mapitanĩte. Mũkimocio marugaga. Ndĩrahĩtũka naguo. Ndĩraũtua nyeni. Lavish.
Magai. Nĩagwe kĩwanja icemanie kĩharo. Akĩama kĩa njaũ. No Patrinda akora getha gĩtĩ gĩa seneta. Ndona Patrinda wa ODM ithi seneta. Dr. Oburu. No nĩaraugire gũkũ mbarũ maga kũigua wega rĩ. Nĩakahũrithania gĩũthithi. Auge onake no aigĩrĩre president. Akainũkia rũkũngũ. Nĩaugire mbarũ ya matwara ũguo ĩramatwara. Nĩakauga maumanwo. Ũhiki ũcio thĩnjanwo. Athurwo kwa onja. Nini dauga. Na niĩ tini Oburu. Niĩ ndire power yakwa ĩ Mũrang'a. Na niĩ ndigũragwo mbeca. Nĩ mau. Kang'ata M. Ndaingĩra. Nĩ kũmũtwara mbuga. Nĩ ũhoro nahi. Kiama kirogam. JKA iko wima. Iko imara. Imesimama kidete. JKA imesija. Na tumesija. Neure. Ndio. Warudhuri. Muthuri. Ti mũndũ ũngĩtwo mũkenu. Nĩkĩ kae mũtunye gĩthaka. Acha ti mũtunye gĩthaka. Ona ti mũhare. Nĩ maũndũ ma kĩmũciĩ. Nĩ ara complain mũtumia wake rĩ. Nĩ ta aramenya maica rĩrĩa akũrire. That's a catastrophe. Well, that is his opinion. It's not necessarily the case. Oh, no opinion ya Waruthu muthe. No ge present case no muhakorurie ciugo. Yo no kiandikithia cira. Yes. Uga anumire irumi itangitarika. Itangigweteka nginya tumeme-ini. Ndingigwa guo tondu na hena ciana haha. Taringi etirwo ya maguru mana. No nginya ibio horo. Riu Waruthu wa Kĩgecari. Tote nĩ akona ki? Oh, he's a former operator of Kĩgeca. He's a former metal lumberjack. Athoia mbao. Yes. Ndarakĩra tondu rĩrĩ. Makoretwo magĩikara gĩcagi. Yes. Na mutumia wake rĩ has a newfound talent. Yako ina kana yako wake. Acha. What happened is oku itura rĩrĩa makoragwo rĩ. He muthuri ũrendagia bikabu yake. Bikabu ĩtaikarĩte ũru. Hirax erega kũriũkia. Amĩgũrire ya kũringwo. Yes. Agĩmĩthondeka. Nĩakoretwo agĩetha mũgũri. Waruthu mũtumia rĩ. Aigua ũhoro ũcio rĩ. Akĩmwĩra he relative wao. Na nĩethaga kĩ? Nĩethaga ngari. Bikabu. Na akĩmwĩra no amuonithanie kĩ? No amuonithanie nake. Yes. Na kirikania na mwendia wa ngari. Wewe ndiari. Ngari ri ti nyeni cia mugunda. Mundu kiria giatigara ni aneagwo. Kiria kioneka ni anyuragirwo kanyamu ni ukire customer. Yes. Waruthu mutumia ri ni akilaya ciana ithondeka mucemanio ucio na ngari ikiguru wega muno. Ngari yendagio ciringi milioni ri ni ahothie kumendia 1.3. Na mwene motoka yari kinegera Waruthu mutumia 200,000 meri. Yes. Cia buroka. Maya ni mo Waruthu wa Kĩgecari auga mau ni moko matumite gwake. Menyenye mithingi ya mahiga makoine ma kĩhiko kĩrĩ makĩhiko kĩa mĩaka 32. Yes. Apparently nyina Waruthu rĩ
acamirwo nĩ magana maya merĩ rĩ nĩ enkarĩjirwo mũno nĩ andũ akĩrwo we rĩ ndũcereirwo we kanua gaku nĩ gakwendia kĩ mĩtoka ũtũirie ũikarĩire kĩheo thai tũraria nawe rĩ mũtoka wa gatano kwendia ndaki arakinyia merĩ handũ na mũno ara specialize na cia nyundo cia nyundo nĩ irĩkũ kwĩ mũndũ tangĩmenya nyundo nĩ irĩkũ ngari ya nyundo rĩ nĩ ngari ya kũhũrwo ĩgacokio riko ũkamĩgũra ũguo hana ihĩndĩ ũkamĩcokia riko ĩgaturwo nĩ araciendia mũno rĩu harĩa waruthu mũthuri atarakena rĩ ngari mũno rĩ citiendagĩrio kũrĩa Geta tondũ nĩkuo makoragwo nĩ agĩta ciendagĩrio kũndũ kũrĩkũ mũno taũni-inĩ kũu nakuo nokuo bũrũ ya mbeca ĩkĩrĩ igũrũ nĩ anogete mũno kũrĩrĩrio mũkarĩkũ akauga mare na Ivasa mare Nyahururu mara nĩ athire bothi moru herori arambũrũka bothi moru akũgera nginya ngari bothi moru nĩ agũthi kũraihu arauga mũka nĩ atuĩkĩte mama Nyarũgendo mama Safari no ũndũ ũcio ndũramũkenia tondũ mbia rĩ arauga mbia ici arona makari-inĩ rĩ nĩ ciraingĩirie harĩa araigĩtwo meciria-inĩ make mamũka rĩu ona nĩ ariganĩirwo nĩ arĩ mũthuri rĩu na maita maingĩ nĩ ngoragwo kũ nyina wa Ruthu ũguo ũramuona ambia kĩhumũka mawĩra make mothe ma kanitha aũrĩte kinya Jesũ mũtumia ũyũ wakwa ainaga cia Sayuni rĩu araina ciakwa spare ngakwa mũngai ngaku njigua gũkwaragio cia no skirt wingi spoiler exhaust karaona engineer gũtirĩ makanika rĩu atoĩ nyama kĩmanjigua etagwo Menja Girogo ni maramwĩta mũthũngũ there's a new entrant in the market njigua agĩra buroko cia Mercedes Australia kũndũ kinya mũrũme atoĩ kũndũ kũu guothe amenya thutha ũyũ mũkũrũ nĩ acamire mbia cia ngari ekaregeire ndoĩ maũndũ maya amamenye nyakĩnyua he is not comfortable nĩ araigua very threatened agĩkorwo mũtumia nĩ agũthiĩ nginya bothi moru very threatened tondũ nĩ araigua he ngari mũtumia okaga nayo tondũ mũtumia wake nĩ gũtwara ngari he ngari okaga nayo akamwĩra nĩ ya wĩra no nĩ arecirĩria nĩ yake nĩ arekwĩra rĩu mũtumia nginya nĩ agĩte ngari nĩ agĩire haha ena hiya athiaga na this no akahingarithia mũthuri akamwĩra no thoko no arendia mũtumia ũyũ wakwa nĩ anjĩrĩte ndĩmwĩtĩkĩrie akombore nyũmba Nairobi arutagĩre wĩra kuu akainũka wikendi ngĩmũria no mũthuri kĩhiko-inĩ gĩkĩ ngĩmwĩra athi wĩra arĩthiaga na akainũka ta kakĩ harĩ angĩ rĩu njigua acererwo athiaga kuoya runjingi kũu agakoma Waruthu nĩ araigua very threatened rĩu Waruthu nake nĩ abundithie makĩburũkage nake mũtumia ũyũ wakwa ona gũtheũka kũrĩa aratheũka nĩ kuonania nĩ anyitanĩte na nding'ũri cia Nairobi
Na nĩ ndĩrekwĩra nĩ megũthiĩ ũguo mamuonetio na gũikara na mũthuri ti kwega. Tondũ ndaigua arĩa matindaga no mũno rĩ nĩ maharaganirie mĩciĩ. Tũthuri nĩ maikirie nja magĩtũrania na ciringi. Ona wake harĩa acamĩire cia ngari nĩ wathire athiĩte. Mũtumia wakwa tondũ nĩ araingĩrio social media araigwo nĩkuo gĩathĩ kĩa mĩtoka ya kĩri. Nĩ marathiĩ nyamũ cietwo parento magatumithia ngore ĩmwe na endia acio igera. Akwanjia kuga rĩu nĩ amũkũa kũnyua njohi mũndũ tararĩ wanyua. Nĩ ndĩraigua ngĩmakĩra niĩ please. Tondũ mũtumia ũtararĩ mumagari ũraikara koguo agakwĩra atĩ ndirũ nĩ arũga mauma Nairobi atĩ ũrĩa ũragũra ngari arenda kũmĩona kũrĩa gwĩtagwo Laikipia. Makanyita bara. Rĩu nĩ ngwenda ũgĩta mũhĩrĩga waku hau. Thĩna wake nĩ mũtumia ana availability no ti ciringi. Acio ona itũra nĩ rĩramũkanĩra rĩkauga waruthu gũtirĩ handũ ogomete. But the man is feeling very threatened. Very threatened. Ndege na thimagwo gutho na jaketi. Nĩ ndĩragũrĩirwo ngobia ya ithagu. Rĩu no akĩmũjoini nĩ marutage wĩra nake. Nake nĩ amenye ũhoro wa nyundo. Amenye kũrĩa icinagĩrwo no skirt. Nake agwe kĩ? Agwe kĩharo. Onagwo Kiambu Road na bypass. Na thĩna ũrĩa mũnene nĩ atĩ andũ arĩa ingĩ mendagia ngai nao nĩ arũme. Gwĩka atĩa? Na kwanja arũme acio nĩ kwaratuĩka kũrĩa rutagĩra rĩu. Aya nini nĩ marauga atĩrĩrĩ wenda kwendia ngari wega mĩnengere mũkũrũ. Mũkũrũ na rũrĩmĩ rwega mũno. Convincing yake rĩ. Kawaruthu athũkũme ciringi ndĩroneka raithi. Gathe indo gũtirĩ mũkũrũ biacara-inĩ. Ine rĩu rĩ ũranjĩraga Tanzania, bũrũri wa Tanzania he ũndũ marakanire. Majirani aitũ magwĩtwo Tanzania rĩ nĩ maraiguire nĩ iguaga mwario wa iki ũkaigua ũcio ndũngĩkira no nginya ũcokie he ũndũ wacukagwo especially tũrĩ anini ũgakora mũndũ nĩ kwa avoid avoid punishment akauga ona mũthoni ekaga mũthoni agetwo akauga nĩ kũigĩrĩrwo nĩ mayani we kuwa mũrĩ tharaba aku ti anani. Ũguo nĩguo Tanzania marekire ira nĩ maragagateirwo maraigua matingĩkira. Tondũ please them witũ rĩ he mĩario aririe mũthenya wa Juma nĩguo kiumia ĩrĩa gagateire andũ aya maragia gĩthweri tũrigainie na marauga mau nĩ maheni na matingĩtĩkĩra ũguo makauga maongo hiyo ni uongo. Waca kutua karea president kũrĩa thombire Sunday kũrĩa Kereni rĩ ndiaugire bũrũri wa Kenya nĩ tũkinyũkangetie makinya na tũkahĩtũka mabũrũri marĩa tũrigainie. Well, largely you could say so. Tondũ kũringana president witũ nĩ atĩ gĩcĩnji nĩ twĩ mbere ya mabũrũri maya matũthiũrũrũkĩirie kĩ economy twĩ middle income tũtirĩ low income. Tũtirĩ low income ya third world. Na njĩra nguhĩ low income nĩ mabũrũri marĩa arauga na njĩra nguhĩ tũrigicĩirio nĩ ngĩa. Rĩu twĩ mbere yake ya ngĩa.
Na Tanzania marauga atiriri andu aria ararĩrĩria ũhoro wao nĩ Uganda tio. Nao president akiuga atiriri bũrũri ũnginya gĩ barabara twĩ mbere ya mabũrũri maya mangĩ mũno tondũ ithuĩ gĩ barabara twĩ na rami kilomita 20,000 mbeca igũrũ baoni na mabũrũri maya mangĩ matũrigicĩirie Tanzania included maturanĩirwo mothe manyitithanĩtio me mothe rĩ nĩ tũmaringĩte makĩria ma maita merĩ. Tanzania marauga no wewe ario ria uwi we niki muratucambithia muganwo ario ndũĩ rĩu minister wao nĩ aragĩcokirie ira atarĩ mũkenu arauga nĩ ũru mũno Kenya kũmonania in bad light na kũheana statistics citarĩ cia ma cia kĩrami tondũ na ngoro Kenya ĩ mbere kĩrami rĩ arauga ningĩ tũtimatigĩte ũguo tũrenda gũtua tondũ rĩu president wa gũkũ Kenya rĩ araugire atĩrĩrĩ tuko na ega zetu kilomita zetu 20,000 na tuko na zingine 6,000 iria irakwo. Sasa ukijumulisha yoyote the other countries in the region ambao ni East African Community tuko na barabara nyingi kuliko nchi zote zikijumulishwa. Tanzania tia kenu maro kira wewe nataka tumuarifu rais wa Kenya kwamba mambo ya uvumi yanayoeneza si ya kweli. Si ya kweli Kato. Sisi bila kuhesabu maramu barabara zetu ni ekari takriban 16,000 ambazo tumeziweka lami tayari. Tuna zingine zilingali zinatengenezwa na mama. Sasa yeye kuja kudai eti barabara zake ni nyingi kuliko East Africa nzima ni uongo. Na majigambo. Na tunashangaa kweli kwa sababu waliokuwa wamemtangulia walikuwa hawajipigi kifua. Alianzisha mambo ya lami kule kwa wingi mkubwa ni Kibaki. Alikuwa semi. Huyu sasa wale wamemfokea kwake sasa anakuja kuingilia Tanzania. Mbona bana za kudu alizipima lini? Alijuaje? Alitembea huku lini? Ndio akajua barabara zetu ni chache. Wanaona barabara chache ni Uganda. Hata mnaona rais wao anatembea kwa kivumbi. Lakini Tanzania mama anapita lami juu. Tena nafaa elewe kwamba Tanzania kwa kadri ya upana nchi yetu ni pana sana. Tanzania ni nene. Kama nazungumzia Somalia sawa. South Sudan yona matigiari ya siara miki alio. Akizungumzia kule kwa Salva Kiir wale basi mchanga matope. Ile waliotupita nayo tu kidogo ni ile barabara wamepitisha kisehemu kidogo ya super ile inaitwa nini yapita juu kwa juu town expressway. Na hii super highway sijui nini. Daraja ile yao ya kutoka kule ya kuenda South Coast yaitwaje ile dogo kundu tunayo tulitengenezwa na Magufuli. Ati akasema tuna lami. Kidogo utamfusikia akisema tuna njaa. Akawa hiyo. Sio ndo ya majirani. Alafu akaya atasema watoto wetu hawamei. Sasa tunataka kwa taarifa yake aje. Tumzungusha aje na futi kamba ile. Tumzungusha apime barabara zetu. Na tunampa tu miaka 2 tu tuwe tumepita Kenya kwa mbali. Waje waone barabara. Barabara yenye kuishia na manga tunaanzia hapo. Waka barabara tikwalia githungu. Yule kia tomatisha anakio. Sasa Kiingereza kingi, Kiingereza. Henceforth therefore. So hiyo so do I. Approximate. Na moreover. Na in the region sijui we are trailblazers sijui nyinyi hapo roho hii ni kemu sijui mod hapa hii ni kemu Vingereza vingi ukoli hamna.
Kwaja araugire president wa Kenya atie kuhenania ati East Africa no Kenya kinyetie middle level income. Araugire na Tanzania ati low income ni middle income. Sisi pia tuko katika kipato cha kati. Matinga low income. Matingeota. Roma wote badilo. Their language. Kipato cha kati. Kwa hivyo sasa kuweka Vingereza vingi. Na mkiwa kwenye juu ya magari hamuongei Kiingereza kile. Manake mkienda kampeni Kiswahili. Mkija na kutufokea Kiingereza. Na kutulingia. Mkija na kutulingia kutufanyia ghost. Amatie ghost. Ghost ni very local. Waugire ni uru muno Kenya kumacambagia nigetha Kenya wetugire. Aje uzungumzieni mabarabara yenyu bila kuwahusisha majirani wenu. Zungumzia watoto wenyu, wachana na wetu kabisa. Tuna Diamond, mna nani? Tuna Harmonize, Hamulavu, mna nini? Samido. Samido huyo alipiga show Tanzania lini? Mumlete huyo Waithaka wajeni apige show Tanzania tumkubali. Huyo mnayemwita sijui nani eti. Ati kwa kinambaye mlete. Ndege igire iracindana. Ndege ere ku imbere ya ngia iria ingi. It's a you know it epitomizes the watata the buru. Watata watere watiriri. Watata watiriri farasi tone nyige. Watata watere sitige sida sito. Kau marogire matingekira. Ni karama rarakire. Waja kumeta low income. Low income ni mabũrũri maria mahatĩrĩrĩku. Low is the lower third world. Yes. Mabũrũri na matarehunia. Never mind ona huko kũrĩa kũndũ twĩna gathĩna kau. Yes. Marauga nao nĩ moka mũno. Moka mũno nĩ matwagire sana. Ayo. Ni nini wewe? Marege tũcambagia ha tũrigainie. Nĩ ndũ. Mũndũ ndaikara gwake. Mũndũ nĩ ahĩnjio nĩ kĩu. Nĩ make.